wakiri Philip Murgor ni ahithuritie ati munene wa ruhonge rwa uthuthuria wa umramari DCI George Kinoti ni erethaga kana ni ethaga warandi ya kumunyita akimugiritania na ihitia ria guthoga ndumiriri ya kugaya utonga wa mutigaire muonjoria Tob Cohen. Hede ya kuria mwari wa nyina na Cohen Gabriel Van Stetten ciuria cira-ini wa utonga wa Cohen arugamite ta muira. Murgor agitete mutongore wa thitango cia muingi niwe wateaniire ihoya riri undu ria watumire family ya mutigaire kwandikithia cira na commission ya kwandikithia kana kwandika aruti a wira a muingi makienda Norin Haji eherio wa wabici. Kuri na ndumiriri ithatu cia kugaya utonga wa Cohen iria itahanaine, igiri iria ineanitwo ni mutumia wake Sarah Wairimu na yengi ineanitwo ni mwari wa nyina Gabriel. A letter from Mr. George Kinoti to the DPP, and it has been exhibited liberally in some of the related proceedings where you were involved. I was shocked to read it myself. It's an application for a warrant of arrest for Philip Murgor, advocate. Because Haji refused to order my arrest, he should be removed. Yep. And you believe I should be arrested. And you said yes. Yeah, but in what respect was that? For forging the will. Forging the will. Yes, yeah, that's what you said. That's it. And then I finish one question so that it ends on a good note. And I gave you the will at page 999, and you couldn't tell me which part was forged. No, okay. Na ndio tugutiriha mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ni kuga mohoro mangi nona cihanda thaa 3 cia rucini rathi na mbere na kwirorera tafarira ya Inoro rucini. Good morning o haria hothe uri reke nyambe thome ndumiri cia nyi cia kwarahurana tondu ni twemenyaga ati tutire yariria uko hapo na sisi mundu gwitwo Charity Njeri we mau andu kigeithike mundu to Irene Ng'ang'a geithika githenya wa kamune mundu gwitwo Njuguna wa Muthiru geithika muno Isaac Ngugi tumukumia Yesu Kristo ngakumira tumukumia indi ciothe na ranjira we kundu gitagwo riro. Asante sana Isaac Ngugi. Gicuru wa raini geithika muno ikuria banana na mudogo to Emily Sam kama wa magi kuria mawingu kififiri geithika muno Paxson Chega wagunya geithika wi mathara-ini mudogo to Unisike thukuona enda kuona urajira we na Ivasha in tweterire magatheti mari kato gake bururi ni wega muno ni ukorwo ni urehariria na ni ngenaga muno nikio kiria akenya monanagia na ngakihoka o haria hothe kumagara urorima gukumia. Ndenda guthie haria Facebook page ya Inoro TV ni na ngora mudogo to masha wano gutuma arajira ekundu gwitagwo Umoja Massive Nairobi Metropolitan na kaiga justice should prevail upon Cohen family. Danny Boy kana mushoki wa GSU headquarters tuko pamoja sana. Mudogira jireta wa Annie Georges, mudogo to Charles Jogu wa Manchester United. Na Manchester United yagana murako leti adu mudogo to Charles Jogu wa Manchester United rajira we Doha. Na we wa Manchester United. Monica kama ugethi kamuno na mudogo to Charity Njeri na nidasho kadona mudogo rajira ritwari yake ni Monica kama utu araiga good morning. Gethi hara ka baru ni Gabriel na mudogo to Stefano Mokolino wa haria gogoyo. Arajira geithiria Mr. Joka wa Githogori Dairies na mutumia wake ogwitwo Milka Gashoka na Milka na coka geithiria mundu gwitwo Gashoka AKS Jare wa haria kana na chairman wa nduthi wa Gathaje Bwana Makena geithika inyuothe cio mwageithio ni mundu gwitwo Mukolino Stefano wa Gogoyo Butchery mundu gwitwo Junior wa Githogoro geithika muno Mwalimu Weston geithika muno Gideon Njara wa Gicege geithika muno Mr. Jiroge geithika God is good all the time ni Meja Samari wa Ng'ombe wikure gatumbiro tetu nyiri Milka Muthingati geithika muno Jerry wa Uji geithika muno Kinywa wa Iratu geithikiro hau na mundu gwitwo Mrs. Maringa ni mwalimu arajira ni makerire muno tondu hindi turiga gutaga kamwana ge gwitwo Mark Kang'ethe ndikorite kuma mweri wa 5 na ndikaronekire karecokirie mucii. Mark Kang'ethe ni urekire wega muno ni kwehereria aciari aku na andu aria makwendete githagathago no kigengeria rathime Inoro rucini tondu twagutangatheire no gacoka kanjira warahurwo Baba na Mama Steve mekuria Sokomoko wa Muini na ni mashabiki noma haya kana mashabiki moma ucio ni mundu ogwitwo Mrs. Maringa. Imara Studios ni turageithio ni muthuri ogwitwo Mbugua geithika muno mundu ogwitwo Mbugua wa Imara Studios hara Kiambu. Asante sana na nigwenda kuhena ndumiriri igiri cia macakaya na ya mbere ni yakuria kwa mundu ogwitwo Mwalimu Muroki andu ngima muithe wa George Mr. Muroki mwalimu retired ni atutigite kana ni atigite aikari akuria Gemwa na ngahena pole kuri nyina wa George ni George ni mutumia wake na ciana ciake Jerry Wanjiru Thang'wa Disho na Muiru pole ni sana ni ndu wagotigwo ni baba wanyu uria mukahurukia muthenya wa Friday ucio ngi ni ku kwa Mwaura hau kianda kwa Mwaura Su akoragwo food oikaine muno na muri ogwetwo Kamau ni atigitwo ni mutumia wake kana Kamau wa Mwaura ni atigitwo ni mutumia wake tukamera pole ni sana ni ndu wa uguo mukoretwo na ihinda iritu na Ngai amumirie kaida kadende kunegera Kamau hena ndeka 3 nigetha agweithia andu maigana na coka tuthie thank you. In fact
ona ni ndina ndeto ngoda go confirm wega kuma kuri andu ana Ikuru. Yes. Ndeto cia mundu tutumagira message muno. Yes. Wetagwo PK Tas Kenyuro. Ni ngoda kumenya horo ucio niki kirathi na mbere tondu he message ria atumirwo hwae. Okay. Ngoda mundu na Ikuru ajira niki kirathi na mbere PK Tas Kenyuro. Kuri ana Ikuru. Oh, okay. Igerwo ndikwenda kwamba kwanirira uria nderirwo ni tondu ni undu ndenda confirm wega. PK Tas Kenyuro ni twaragia nake muno na message ni njimuonaga na tutumagira message kwa 2248 ni ndenda kumenya niki kira nderirwo hwae. Okay. Undu ucio ungi ni cũcũ wa Makena Njuki cũcũ etagwo Beatrice Kanini Nyaga ari kuria Embu na Makena mendugo na showe muno mendaine muno. Riu cũcũ wa Makena ageithike na ndukere cũcũ wa Makena ngari ya Makena yandikitwo na kanya mwicoretu ndukanere cũcũ wao tondu ni oragia atiriri kai ngari yaku Makena wandikite ate kama umatinda makiuga koguo ndukere cũcũ wa Makena tigukwira cũcũ cũcũ Beatrice Kanini Nyaga ukiwa Embu cũcũ wa Makena Njuki geithika tumugeithia wi mwaro wi mwaro cũcũ. Mundu ucio ungi ni namba ya Njoka Njoka Githunguri Dairies ni fresha wa fresha ni ngumibatara tondu ndenda ru kunywa yogurt Njoka wa Githunguri Dairies horo cio ndwakiwigua ni ndenda ru gucenjia nyuaga yogurt rucini niguo mundu ucio ungi ni mburu wa Mureithi. Okay. Aratu tumugithirie Mr. Moi Dirango chief wa Karundas Keganjo na metereire magatheti. Moi wa Dirango chief wa Karundas Keganjo ageithike ni ageithio ni mundu ogwitwo mburu wa Mureithi. He mundu ajira migunda ndithiraga ni mbeca twagaga Nise ndeciriria ni kinywa iratu ndeciriria ni baugaga migunda ndithiraga ndeciriria aya he mundu ajira ndimugetheria Buno asi muno ari giteini aterire magatheti etagwo Humphrey Mwangi kana Baba Marion arauga ni tukwaria nitokwaria agikume mutugo ucio nitokwaria na ni muraria kana tukuonana na tuma nawe tutigukionana Njoroge riu karigo atiriri na twi hamwe ri he mundu ajira twari uhoro wa riri wa ena kiria mau ni maku tutikwaria TV-ini. Mr. Jagon arauga I admire the way you start the show by praising and thanking God. Exactly. Alhamdulillah, nashukuru. Asante sana. Kinando athomaga kanitha wa PCA Ruiro. Yes. Kihunguro district ni atugeithia na arajira ndari na uru ni arahuka ena thayu muingi wa Ngai. Niguo Ungigathie Thika Road hetukire haria A+ Motors ri ukageithia gaceru muno no mwire atiriri na gaceru waigue igakora Mwangi wa A+ mena gaceru haria Thika Road ukamageithia muno gera gaceru atia ukera gaceru gikeno kirio ngoro gaceru Giacero ndanyita ningoka kumwona tenda tuikirie kana hena mundu ngiukuna maugire uri ukwenda ni mutheni uradongoria haya gucia tuikirie hau na niwageithio ni mundu gwitwa riri Inspector Stephen Kemiti akoragwo Deputy OCS haria Kirogo ya Central na ndathikire nyago muthi bas akoragwo Kirogo ya ri ucarie umwire akuonie mundu etagwo Fajos ni shabiki witu wa Rucini no igwa ndare makoragwo akutware gwe Fajos na agutware ni acoke nake muonane nake akuhe irigo rikoragio Kirinyaga ritagwo Panga Usasi neguo ona matibita Panga Usasi marita Panga Usasi riu thina ni atiriri andoko protocol ni meguguikiria buti acha ni covert tikiria ndathi mission urathio chini ya maji mission ingekari muno okay incognito ni nderwo ni thuo wa gacino yes, Tas owner Mr. Kinyuru passed on. Pole sana. Mr. Kinyuru. Ndarigago niki ataratwandikira. PK Tas. Mukaje kona Ikuru Yuko na Ikuru ni. Nituri twathi hona ni shabiki wa Inoro. Muno mundu witu miaka mingi. Muno ndandikirwo hwae. Nginya ndathi atoro ndiratorora Aurora. Ndirerwo horo curu ndira confirm te wega ndarigago confirm. No riu ukirwo na nowe Joey. No ni arahurukire Ngai amuhurukie tha Mr. Kinyuru. Ni aguko Kiambu. Ni muka maigite munene muno na Ikuru cetagwo Tas Hotel ni andu a biashara na mundu mwega muno ndaiguire tha nyingi muno na huruke horo. Pole sana kuri family ya Tas eto Kinyuru PK Tas. Okay.
poleni sana ucio na aria ngathe maracaka tukamwira poleni sana na ngai amumiririe reke tamba tukirie kidogo nigetha cokererie na ngatheti.